erori aitũ nĩ twamũgeithia mũrĩega ithuĩ tũrĩega mũno erori aitũ na investors aitũ mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twina director na Mr. Kamori na aga nĩ tuoka mũgũnda na ihenya mũno nĩ thũ toro rĩu tũrarĩ na haha ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩchangamka ũguo nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka nyonaga moka site actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira haya ndĩna mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa kabati atĩirĩko kwa ukanda urenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga stories za jamba tarĩki 28 ona ũkahota gũka gũtarĩ ona gũkũ na ngagĩkena mũno mũno nĩ nginya pro njiguaga Kamori agĩciĩta product iria director aratwethera tarĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio hana kamũgũnda flat wega mũno na irio gũkũ wanjĩra ici bebe wanjĩra na stininĩte wiki igĩrĩ ciũkĩte gũka twĩna mũgũnda mwega mũno mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ barabara haha ũguo haha nĩho tũpakĩte ngari no maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori so mko karibu sana na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira itiguo na kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩria andũ karati ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩenda video iria ciakwa ciothe wona rĩrĩa twambanirie na Tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru ararumwo araharacwo Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũndiru na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega ũguo ndũkaigwe wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno ũgĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigwe wĩna thĩna ona hanini nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno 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 ya kũhandle ũndũ ũcio ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ o kũu na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo walk ground ũkũmakora so reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere Kamori tũgeithie gaka okay nyita mwĩroreri wa Saimo KTV ndĩmageithie Saimo nĩguo na ndĩmere tũrĩ o kuo na wĩra no tũraũtindĩka nĩguo na ũguo kũmeraga nĩma ĩyo ĩtagwo we have passed the test of time nĩguo no wĩre mũndũ ndutaga taitũ na mĩeri ĩrĩ nĩguo no rĩu mĩeri ĩrĩ yathira nĩguo angĩhota gũprove nĩma nĩ ũrutaga kana ndũrutaga koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire yo waiga ya mĩaka 4 nĩ tũkenetio mũno nĩyo na ithuo ta ũrĩa director amahakikithagĩria tũtikana manguca twakwĩra taitũ nĩ mĩeri 2 tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo gĩkinya mweri wa gatatũ tũthiĩte mũno taitũ tũkamahe ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgũra mũgũnda wa kabati mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno no na kĩo kĩrakĩrĩo kĩndũ kĩega ndĩkĩmere ũrĩa ũrahĩtũkirwo nĩ kabati niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmi kĩa Ngai nĩ Ngai ũratũmire ahĩtũkwo nĩ kabati oke ehoere gũkũ tondũ mũgũnda ũyũ naguo wawona no mwega na nĩ mũgũnda ũrakũra irio na director nĩ egũgĩtũ take through ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi no rĩu nĩ irokire twĩna kĩrĩko nao mweri 10 wa May hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao maiyere taitũ ciao koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora na ũrĩa mekũrĩha yes asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya by the way maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno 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 actually maugaga mwanake nĩ ndauga mũndũ na nĩ wĩkaga wega mũno mũno ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru so God bless you so much director karibu sana asante andũ aku me haha rĩu nĩguo rĩu wa mbere nĩ kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani guo tore ũrakĩona Saimo Ngai nĩ
Aithuĩ Caimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa mũraingĩra. Mĩgũnda ndĩendaga. No ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mbura. Nĩguo. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka none mũgũnda Caimo na gĩkĩ ndĩrenderio rĩ kwa ira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ. Nĩguo. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ magathi magĩrĩire. Na tũgacokeria ngatho andũ aya Caimo. Makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga. Gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ rĩ twĩnegete ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ nĩguo. Na koguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamacokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ Caimo rĩu twĩ kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko phase 8. Nĩguo. Na kũndũ gũkũ Caimo no tũkĩte rĩngĩ tondũ mũgũnda ũrĩa nĩ ithuĩ twendetie. Na kũndũ gũkũ Caimo o ta ũrĩa ngwĩraga tũrĩ o eneo itũ ya iria na ũkĩ. Na rĩu nĩ ũrona ũrĩa gũthakarĩte. Nĩguo. Na kaingĩ o ta ũrĩa ngwĩraga mũgũnda ũyũ ndakũruta harĩa Nairobi. Nĩguo. Ngũrehaga ngakwĩra woe barabara ya Garissa Road. Wĩna ngari yaku kana wĩna matatũ. Ĩkũkinyia handũ hetagwo Matuu. Nĩguo. Wakinya Matuu rĩ akorwo wĩ matatũ-inĩ ndũgacuke. Nĩguo. No ũmenye nĩ wakuhĩrĩria. Ũthiĩ ndagĩka ciaku ingĩ 10. Nĩguo. Ũhĩtũke mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Thatha Hills. Na ũhĩtũke handũ twĩtaga Border Control Unit. Nĩguo. Cio nĩcio features iria nene mũno. Ũkinye center-inĩ ĩtagwo Kavenge. Kavenge nĩ gacenta kanini ke mbere ya ũgĩkinya Gĩthioko. Taũni ĩrĩa ngwĩraga ya Sirius. Nĩguo. Wakinya taũni-inĩ ya Gabenge rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau. Nĩguo. No okorwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ woe rĩu guoko gwaku kũrĩo. Nĩguo. Ũkũingĩra 1.5 kilometers. Nĩguo. Wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda. Nĩguo. Kũndũ kũu Caimo rĩ ngwĩraga twĩ maĩ gũkũ. Maĩ mekuo. Gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo na aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence. Thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre. Maĩ magereirio haha Caimo. Thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center ĩ hau ũrĩ o hau o haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center. Koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ nĩkĩo ũngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo. Mũgũnda ũyũ ngakwĩra Caimo ũngĩenda kũrĩma nĩo ũrĩme rwa mbembe. Ũngĩenda gwaka ũikare nĩ ũgwaka ũikare. Ũngĩenda gwaka go down nĩ ũgwaka. Kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ. To gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. No ta ũrĩa ngwĩraga Caimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka. Aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake. Akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigue atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda. Nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau no kũu tikuo kũgĩra cukari. Cukari ũkũgĩra haha. Cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha. Wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka o haha Matuu. Kĩndũ kĩu na Mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro. Na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona. Na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni. Nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matuu twĩna taũni ya Gĩthioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ. Wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene. Na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ. Gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya
macinga niguo iria mai maria twitaga tumetaga ate macongea niguo koguo kundu guku Saimo ri gutiri service ona imwe tungiuga gutari niguo haria wakinya haria gabenge he borithi niguo thukuru ndakwira iho koguo gutiri kindu ona kimwe gutari niguo koguo tukera andu aya itu broti ici ni irathi niguo na rimwe tuthiaga tugakorwo ringi gutirathi gutironeka uguo tondu tariu nona ni twakinya mahinda-ini ma kurima ringi andu marima ni maigaga riu tutikwamba gwika kwendia koguo tukera mundu wi hau ukawike ate ukawigithie na ithuĩ niguo tondu na indo icio indo iria tukuheaga indo affordable ukuigua Kamori akiuga uigue ni kindu very affordable niguo koguo tukamera me karibu muno na kundu guku ni kundu kwega niguo ni kundu ona ithuĩ tu investete kuo otoria ngwiraga indo citu ikiri o eneo no igiko itari mugunda-ini uyu no ikiri eneo-ini ino koguo nikio turamera atiriri kundu guku ni kundu kwega for investment otoria tomeraga na kwira kumara Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No fareno mbura irarite kiura Saimo he handu ona twakwama hatiri handu ona hatwakwama hatiri handu no kona ngari nini atia no igukane kinya thiini haria ndona he horu piu ni handu ndakinyanga maria maria ndakwira koguo tukamera me karibu muno na tukamera maigithie ona ihenya very true tondu toria turaiga riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukunina wiki ingi ona Kamori arehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira gutumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoyaga muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Saimo kamera-ini makione ni ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira Tayari Lands and Housing ni ndacoka mwiroreri wa Saimo KTV undu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Saimo K uria ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 icio ni Kenya shillings yes na kä å rä å gå raga na installment tuga må ndå wa installment nä å rä å mbukaga na kuma 50,000 ici ingä o mweri akarä ha kä ndå kidogo mĩeri 6 ä gä thira akarä kia kå rä ha nake ekå gå ra 100 ria 80 peke yake no 20 tuongererwo yes na nä må gå nda na taito gå tirä mbia ingä tugacoka gukwira gutire mbia cia saiti gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Saimo riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tugwitire taito yaku niguo eni akorwo wi diaspora utumirwo taito
title yaku nake mundu wi guku ni tũra encourage andu muno Saimo mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri oku wi available ya tunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes. Asante sana bwana Kamori na ni wakeigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako. Kana ni baraka kana ni bahati yako. So asanteni sana, mko karibu sana, ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi. Make sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kwira he mundu raugaga eterere mwico wa mweri riu oneno agagweterera aga kwaga gukamikora wakiona video ino. By the way namba ni weyo 0715 999909. Make sure na wahora video na ihenya onakorwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miake yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya tayari irekire uguo ona ungiona video ino okorwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mubange muthenya wa site kaingi site nyona amukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.